Twina Zaki Ngugi, twina Madam Gladys Chania kuma kuria mwena wa Thika, na twina Mheshimiwa Kimani Wanjigi kuma kuria Bahati. Abunge mwaho wa NASA na Jubilee nimetikanirie gukanyita mbaru riandikithia ria mutongoria wa bururi ria kunyihanyihia igoti ria maguta kuma gicunje gia 16 hari igana nginyagia gicunje kia 8 hari igana ona thengia ya mirugamo mihiu iria makoretwo nayo. Uhoro uyu ureyumiririe hindi ya mucemanio gatagati ka abunge aya na atongoria a ciama ciao iria irarongoreirio kwaririria ndeto ino na njira ndikiru. Muthenya wa umuthi muthenya wa ira aikariri giti a kamiti itiganite kana muthenya wa umuthi aikariri giti a kamiti itiganite nimegwikinyia mbere ya kamiti ya budget mbere ya mutaratara ucio gukorwo ukihitukio bunge-ini muthenya ucio wa rucio. Ni muthenya wa mbere na mucemanio gatagati ka bunge ya Jubilee na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thingira-ini wa iregi na wa bunge na Samu mwana giikaro kio keheri-ini muoroto munene ari kuha bunge ya makanyita mbaru riandikithia ria mutongoria wa bururi ria kunyihanyihia thogora wa maguta kuma gicunje gia 16 hari igana nginya gicunje kia 8 hari igana. Na bunge aya makiuma micemanio-ini no rwimbo ni rugucenjetie na ria makoretwo makinyitirira mirugamo mihiu na kuga matikanyita mbaru riandikithia riri ni mekuororohetie mirugamo yao na magacenjia meciria. Probably what you wanted to ask is why NASA has accepted the president's approval. And we have said this, and I want to make it very clear, that this is after serious consultations. We have even engaged the minds of our experts. We have professionals have put their heads together, and we have allowed our members also to express themselves. Lona thengia ya bunge ODM kuga ni makanyita mbaru ndeto ino ni magwetete mikana iria no muhake korwo ikirumirirwo makiwa marongoreirio gutigirira mukenya ndanahinyiririka na oho ndanakuonia mirigo mingi ya magoti. Our support is however conditional. We offer support for the VAT for a period of 1 year. 7. NASA is making certain key proposals. If the government makes a genuine effort to implement those proposals, we will agree to sit down and negotiate the extension of VAT for another year if that will still be necessary. Na thutha wa micemanio ino abunge ya mathie mwe kwa imwe nginya gicikaro-ini cia bunge kuria mendekithia maya ma mutongoria wa bururi mathomirwo ni speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi. Abunge makionekana mari na mayu makwareria ndeto ino ona gutwika nake speaker umacemba kumahoreria ona gutigira gutiri watho magarara. Mr. Speaker, would I be right to seek your indulgence as the chair to reorder the order papers so that we can deal with the matter of VAT straight away? My minority leader is threatening me with the consequences of participating in this House pursuant to Article 117, which states that this House, there is freedom of speech in this House, and everybody will follow its conscience, and that this is a house of debate. Maya magithiaga na mbere gicunje kimwe kia bunge ni kihitite kuga no makaregana na ndeto ino muthi wa kana makiuga thirikari yagirwo ni gwetha mbeca cia kuihuriria budget na njira ingi no ti kuongerera thogora wa maguta. And we are going to defy the positions taken by our party leader to stand with Kenyans. Parliament is elected to protect the interests of the Kenyan people from constituencies and counties. Kiumia kihituku niguo mutongoria wa bururi acokorokirie mutaratara wa watho uria wetũkĩtio ni bunge na kendekithia mugaruruku ngũrani ari hamwe na kunyihanyihio kwa mahuthiro thiini wa honge ciothe cia thirikari kuongererwo kigina kwa honge iria ikoragwo ikihurana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ gatagati ka maundu mangi. Riu maitho mothe marorereirio bunge-ini ya bururi muthi wa kana kiumia giki hindi iria abunge magakorwo magiikia kura kunyita mbaru kana kuregana na mendekithia maya ma mutongoria wa bururi. Kuringana na watho niguo mendekithia maya mahituke no muhaka manyitwo mbaru ni abunge 233. Kiuria kinene ari kana ithabu riri ni rigakinyanira na kana maundu maria maiguithaneirio mucemanio-ini wa umuthi ni magakorwo makihinga. Haya, wina witikio we kana wina mwihoko kana ni ukuo wina confidence oyothe ati abunge mathie kuria bunge muthenya wa rucio na magathie gutetera Akenya kana magathie gutetera CDF ndikarengaregwo mbeca na ngiugo uguo ndirauga ndiroria atiriri ni magathie gutetera mukenya wa kawaida wa njiko
kana megũthiĩ gũtetera thirikari na mendekithia ma mũtongoria wa bũrũri. Tondũ haha thĩna ũrĩa wĩho ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ Akenya matirenda ũguo thirikari irenda, no rĩu ambunge nao megũthikĩrĩria Wanjikũĩ kana megũthikĩrĩria Uhuru. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0774 221 245 kana 6 kana 7 kana 0773 788 766 ketwaranĩrie rũcinĩ rũrũ thiĩ harĩa ũguo Facebook Kameme TV Kenya Ndung'u Mbũrũ twaranĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũrorete nakũ ithuĩ twĩ ta bũrũri. Mheshimiwa mũragĩthiĩ PG mũthenya wa ira mũrerirwo atĩa? Well, ndetuge atĩrĩrĩ ti kwĩrwo na nĩ ngwenda gũkorwo oe enough time explain wega nĩgetha mũraia anyite wega ote ku understand. Ona reke njikare wega. Tondũ ngwĩciria haha ona eri no ra participate kũhũrithania. Message ũrahe andũ is not the right thing because turera gũthondeka atĩ nĩ kũrwo tũrerirwo, but the PG we go and talk. Nĩ kwaria twaragia. Mũnene kaheana proposal kana tukaheana meciria maitũ matu na kĩ twĩnamo. But you see rĩu tũtuĩkĩte ithuĩ tũti andũ mena mũsimamo. Tũraheana maũndũ matarĩ ũrĩa kũrĩ. Let me put things on the right. Tũra discuss no gĩthĩ arĩ hani kiuga mbeca icio 16% nĩ nyingĩ mũno makĩria. And I said that. No rĩu thutha wa discuss mũno makĩria rĩ Uhuru nĩ aikũrũkirie iroka 8%. No kũra 8% rĩ mbeca ici rĩ itirarogotwo itwarwo kwa Uhuru kana irogotwo itwarwo kwa mũndũ. In fact rĩkĩa tũrarĩrĩria haha rĩ nĩ ũhoro wa thirikari no menye we thirikari na rĩya thirikari nĩ thĩinĩ. We are discussing these things tuhote kũmenya atĩ mbeca ici nĩ kũirathiĩ. Amwe makauga nĩ tũkombete mbeca nyingĩ. That is not the truth. Gũcokia ngũrĩa atĩ ũgĩkomba mbeca bengi tondũ hihi wanakomba na mũthuri to na hihi ona ici saa heke ndũkoragwo gĩtagwo balance sheet. No makaonania atĩrĩrĩ, are you capable? Ũngĩhoya mbeca no ikete no ũrĩhe. Ũtarĩ na balance sheet ĩyo ndũngĩheo mbeca nĩ bengi. Koguo mbeca ici itiroywo itwarwo ituĩke cia kũrĩha mathirĩ no. Second, ateti nĩ kĩndũ kĩmwe nyonete tondũ nĩ ndĩ ũteti-inĩ na njugaga kĩrĩa ndigarĩte nĩ kwaria ũhoro wa ma. Nĩ kĩndũ kĩũru piũ na nĩo mathũkĩtie bũrũri ũyũ. Makĩria MPs na they are very bad people because some of them no mwaka twĩrage andũ atũ atongoria the truth. Ũhoro wa ma nĩ ũyũ. Mũndũ agũthura kana no rĩu tũtuĩkĩte populist. Wonekana ũkĩaria ũguo ta mahanzo kũkauga atĩ andũ a Makueni nĩo makanjĩra. Andũ a Makueni magũthurĩte ũkorwo wĩ mũtongoria nĩgetha ũkorwo kĩmera magũtũma mbunge na mĩcemanio tũrathiĩ nĩkĩ gĩkĩrongererwo. Ũmũthĩ ũreka ngwĩre nĩ twatuire maternity bure. Gũtirĩ mũndũ wekĩra application president agĩka ũguo maternity bure. Nĩ tweheririe mbeca cia kũrĩha kĩgeranio. Gũtirĩ mũndũ woririe president. Kĩgeranio gĩtirĩ hagwo today. Nĩ tũrathondekire secondary nĩ free secondary school today. Nĩ tũrarehire mabuku ma mahatagĩria aciari mũno tũramarehe nĩ thirikari ĩrarĩha. Why do we see on one side tukarigwo atĩ nĩ Uhuru mbeca ciake oyaga agekĩra thirikari-inĩ kana no mbeca citũ iria tũrogotaga ciagire kũbalance. Today thĩna ũrĩa wĩho mũnene mũno makĩria nĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wakwa wa kwaria ũhoro wa ma. President aiguire kĩrĩro na aracokia mbeca icio aracoka kĩ no rĩu rĩ ti ciake nĩ ithuothe twaragĩria mbeca ici tũgwetha kũ. Mbeca imwe twaiguithania na igwe kwa amendment rĩ nĩ cia women rep tondũ nĩeheretio ciothe. County ni women rep nĩ mareheretio ciothe. And we fought for that. Mathirikaro na fund. Maheo milioni 7 per constituency. Per constituency. Mbeca icio irarĩ ho rĩ nĩ ireheretio ciothe. No nĩ tũrathondeke tũraria tũuga mbeca cia atumia rĩ no makaciĩkate. No makaicokio na president auga icio nĩ mekorora megwĩkate. No ndũkariganwo atĩrĩrĩ ti handũ president auga ũguo agĩre mbeca handũ. No budget ĩyo tũgũthaka na kĩ nayo. Tũthiĩ matatũ-inĩ botige nĩgetha andũ mahũre thimũ makĩmenyaga the truth. Handũ harĩa gũciringi igana rĩmwe rĩ 100. Andũ matatũ mekĩrĩte 150 today. The fact remains now ũthikĩrĩrie wega rĩ 80% ũngĩongerera haigana rĩmwe rĩ ciringi nyanya. Nĩ ciringi nyanya. 80 shilling. Koguo akohega ndũgĩkuongererwo rĩ mũndũ ũrarĩa nĩ ciringi nyanya. No andũ a ciringi nyanya rĩ nĩ 50. Nĩ 50. Iyo nĩ exploitation. No anyita na yene wagire ku understand na nĩgũcokeria andũ akwa bahati ngatho
tano marahaicio ngari mararega maroga mabaga makanyita mbeca uguo kauga turari haici ogoti ici kate gutuka marari ndiuze andu kinya andu maendekera gwika atia andu matatu gucoka thi ni twari horo ama tutigatuke populist nigetha tuthurwo rucio mbeca icio mburu ituri umuthi uri wetukaga nginya mbunge no guciraga na wa ni ndiri umwe pale ya gwakwa dije krera mine nderirwo krera mine ke unegenete muno horo wa pareo ino ya wakasi ndiri krera mine nginya angimoka kuhura ukuno ndo wa pareo ni ndenda thitima ni ndenda street lights ni ndenda cukuru icithore kwega ucoke amaria mbunge makaria makauga ati horo ati CDF ni kurengwo ri. Let me ask you, they are liars and MPs should be talking the truth. Last time budget ri ithuĩ budget ito ya CDF yari milioni igana rimwe na imwe last budget. Today the same money ni milioni igana rimwe rimwe heke tugetinetio niri turayongereire tugekera igoka milioni igana rimwe na 17 igiherio ini section igigateithia ri na no ya raiari thina wiha itiro itwaro he mundu tuli tukakabe mwena uri ongiri ciha twale kya mucemani irari kuria PG no ne ati MP amwe maga kwari horo ama othe mathiukirie president yakigeria kuma ni parapare ya gwa kwari uri gwikate ni thitima ya gwa kwari ni andu akomatie to thitima ni gwa kwa transformer gutiri. Where do you want him to get this money? Na no imu maharia na tukarekanira na tuiguithane horo cio othe twauma tukamberia kuvingana na kwa undu tofauti. This is the place now where the party should whip. Now no tufirite tandu twatonyire ngari igituiga Nairobi tugitigana nayo. The party must now be ready to whip. Nigetha na tandu amarwa Nairobi ona makerwa gukuri. That is work of the party. Guthie kurumana ku MC maru mana mai kamitugwe othe heri. That is the party. The party should be sacked. Na mwena CS wa kiama thiini wa CS. Yes, then what is ena cabinet ye thiini. Ndungieterera uthie ukarumane haria mitugwe oreka. Tandu wacagurwo tuike saikubani ugurwo ni guku Nairobi MCA. Ucoke tuike kama gitige kwenda ki. Njethegeria njuria kiuria mucimwa. Njuria. Tugikinya kuongerera magutari tondu ndirenda gwitikia that is the absolute last resort. Yes. Hatiri undu ungi tugeretie tugetha njira iria ingi ciothe na nigwenda nyingirie chania haha na Zak turania atiriri tungigakinya haria hakuga 8% tuongerere magutaini tondu uguo fiu mwecimu na ndiramenya ni ugwitikanira nani uguo ni kuhinyiriria mwananchi onongorwo ni ciringi nyanya thiini wa kiria uguo ni kuhinyiriria tondu already icio ciringi icio nyanya ndari nacio ni tugororete option iria ciothe cie metha-ini tugatigia oroyo imwe yani hatiri undu ungi hangihotekeka no nginya tuthie hau. For today I will agree with you. Haria tufirite na muthuri ndaigua kigweta hau ri. Do you know andu amarihaga igoti? It is 18%. Ya population ya andu 50. Ya population ya andu 45 million. Andu amarihaga igoti 18%. Nazo ni middle class. Nazo ni middle class. Ona middle class. Ona middle class. Pero kumatarihaga igoti. Yes. Taruta maladrones. Yes. Matirihaga magoti. They don't. Koguo ri KRA na twami discuss horo wayo ri. It need to be focused again. Gutigitweka heigana andu 18 Chania. Nio marihaga igoti. Chania. There's a problem. Ni turorete option ciothe iria cie metha-ini tugatigia o kuongerera Wanjiku murigo. Ni ngwenda kuga horo wa matutirorete. No haroha okay undu wa mbere no nginya tambe tuiguanire ati bururi utire na mbeca na president no nginya ethe mbeca ona cia kuongerwa 80% kana 16% njire no ikuhuthika ya gwetha ki ya gwetha mbeca icio but now how ha options ina hore options ni nyingi muno citaroretwo nwanyita na kuo ni ngiaciria atiriri ona mbunge maikara thi muthenya ta wa irari still no meguthi na mbere na ko insist it is a process. No me guthina mbere na ko insist option ici ciothe cituike explored Exactly. Tondu mane nyingi fiu reke njeri horo wa mrade mundu wa gwetha kura tafadhali na boda cia kia boost ka njigwe hena mundu wa boda athoreka 2,000 muthenya non taxable agitaxo kifau kana 50 aigwo na kenya own up waki wa thirikari eno ri thina weha no tuhote gwikira taxes o handu hothe hari mapato mara mundu arapata no ninge na ithwe tutuike sure cirathi kura kwagiriire
tũthomage hende nĩ tũrathomire ira ya mbeca cia feri anga bilioni cigana citironekana nĩ wanyita koguo thĩinĩ wa corruption ĩrorwo nayo ĩnyihanyihie nĩgetha mbeca cikĩrutwo cia taxi cigathiĩ kũrĩa ciagĩrĩire tondũ tarĩu mũhecimiwa Kĩmani rĩ thĩinĩ wa maguta ma tawa rĩ nĩ hekwongerereka mbeca maguta makĩ ma tawa niĩ ndihũthagĩra maguta ma tawa ndũhũthagĩra no ngĩndahũthagĩra no tathiĩ kũrĩa bahati kũrĩa macinani hwainĩ tathiĩ njiko ĩrakio tũkuta twa tawa stove manende ndambe maragucagucia thikũ icio andũ matihũthagĩra makara nĩ magĩrĩire goro mũno nĩ wanyita koguo hetũ maũndũ ngũrani tũkũnindi kũrorwo na maitho birigiceni ya kũrĩa thĩ thĩinĩ wa mĩikarĩre ya kũrĩa thĩ koguo exploration ya maũndũ marĩa mata exploretwo ma tax nĩ marorwo na ndacokera landlord na nyũmba ciake cia makoroba gũtirĩ tax ararĩha no nĩ na pay slip gakwa gashingi 19 nĩ tax tikumuka kama borithi Zack options itũ nĩ tũrorete ciothe tutirorete ciothe actually we have 1001 tutari tura explore na tondu muheshimiwa gũkũ ri na ti komwatha ndiramwatha no de mu request mathie gucemania na mutongoria wa bururi ri marore maundu maya na nĩ ngũkũgwetera options ta inya iria niĩ ndĩcirĩtie na ngona no irute wĩra na itanamba gũkinya hau ha options njĩre muheshimiwa atirĩrĩ gwĩkĩra VAT thĩinĩ wa maguta rĩ is a lazy way ya gũcaria mbeca it's not creative koguo nĩ magĩrĩirwo treasury nĩ kwenda overhaul ĩkĩrwo andũ kuma Rotich gũikũrũka ũguo mabe mainũke kana agĩtwarwo nja ũrĩa nyonaga mũndũ aheo ambassador handũ ambe atweherere kũgĩe na mũndũ creative mũndũ ũkũrora maũndũ ta ũrĩa mararorwo nĩ Wanjikũ wathikĩrĩria na mũndũ ũkwenda kũnoga meciria agĩciria Wanjikũ egũteithĩka nĩkĩ na nĩha hekwĩnyihia inflation nĩha hekũrehe purchasing power igũrũ tondũ thaa ici rĩu macroeconomic environment sorry nĩ kwaria gĩthũngũ kĩingĩ inflation yambata igũrũ rĩ purchasing power ĩthiaga thĩ unemployment ĩkaingĩha crime cigathiĩ igũrũ ũguo thaa ici rĩu kĩrĩa tũrathondeka rĩ nĩ matiangi tũrahe wĩra mũritũ wa gũtinda agĩteng'eria andũ njoke harĩa ha options na he muheshimiwa wa options ici atwarire bwana Uhuru na mathikĩrĩrie wega na mbemwe ndanoiga atĩrĩrĩ bũrũri to mũhaka wongerere VAT across board no tuoe assets imwe cia thirikari tuciendie na ngiuga sorry ngiuga assets cia thirikari ndiramini atĩrĩrĩ gwĩ parastatals citarĩ ciaheana dividend hingo ciothe ũngĩ-invest handũ wikie mbeca ciaku wetagĩrĩra maciaro KQ ĩrĩga kũheana rĩ dividend tutingĩririkana Sone Sugar tutingĩririkana Mumia Sugar nĩ kũheo maraheo ũngĩkorwo atĩa we wĩna wĩra ũigĩte na handũ ho kũrehere mbeca we nĩ mbeca ũraũhe it doesn't make sense to me nĩ privatize na case in point rĩrĩa Mumia Sugar yarĩ rungu rwa private company ya manager rĩ hĩndĩ Kidero matanoka nĩ yathondeka mbeca na ĩkarĩha dividend na andũ mathi marore records nĩ yarĩhaga dividend KQ he hĩndĩ yarĩhaga dividend rĩrĩa yarĩ under Terry Davidson tene mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ korwo no to privatize andũ aya no mahote gũcompete na private sector wega kaũndũ ga kerĩ kwĩ mbeca ihithĩtwo nja na nĩtũciũĩ na tũrauga Wanjikũ na thĩna ũmwe mbeca ici ndekĩrĩrwo VAT cioyo rĩ cigũcoka cioyo cinũkio nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ kwambe kũhingwo marima macio kũrĩa Switzerland kwĩna bilioni 89 na memorandum nĩ njaine kũrĩa United Kingdom citũraga iciragĩrwo nĩ ũracimenya iria cinjase na kũrĩa kũngĩ korwo no ciũke rĩ cioyo nĩ thirikari tondũ nĩ mbeca cia thirikari nĩ cia Wanjikũ rĩ nĩ igũ plug the gap ĩno ya 71 billion iria World Bank mararia ũhoro wacio by the way kĩndũ kĩrĩa kĩrarehire VAT ĩno is only 71 billion no iwe 89 nĩ already iho nĩ identified ona tũkirĩte tũtigĩkĩrĩtie ona ici ingĩ itigũgĩcoka igũthwo CDF na kũrĩa kũngĩ option ya gatatũ rĩ ũngĩenda andũ marĩhe magoti na marĩhe marĩa ingĩ rĩ no marĩhe encourage business
private sector ithondeke mawĩra o ũrĩa arandĩka andũ aingĩ rĩ thĩinĩ wa manufacturing nĩ twarĩtie thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ twarĩtie thĩinĩ wa housing nĩ twarĩtie andũ aya nĩo megũcoka marĩhe igoti ta rĩu KRA ĩraheirwo target ya 1.5 trillion budget itũ nĩ 2.9 trillion koguo already twĩna 1.4 trillion turetha nuthu ya budget rĩu thirikari ũrĩa ĩreka rĩ na merwo wega haha borrowing nĩ tige gwĩkwo locally tondũ ndĩronire bengi rĩu irakombithia private sector 50% na thirikari 50%. Korwo no tũhote private sector ĩkombagĩrwo 80% rĩ akĩrĩyo ĩrakiriĩti mawĩra ndũreke borrowing ĩkorwo ĩrekwo nĩ private sector thirikari nĩ thiĩ ĩborrow nja na to mũhaka yoe roni directly no yoe maroni ũrĩa president araugire BOT build operate transfer kana PPP public private partnership. I agree Marauga. You see, one of the biggest problems to capture wega piu the corruption. Tutitohota kumenyita wega piu. Na gitumi niki gohe mwana omwe tu. Ni wana mugodo ragorwo eka 13 iragorwo 3.2 billion. Andu aingi ni mahanyukirwo tuni kwajuka igoti na kunyitwo. Ni uraigwa choma kenyitwo. Because nyamwiyo tandu committee itu ya migona twikite isaja twa report yo yothe eri irakorirwo andu a thirikari aria me thiini na andu amahutitie mbeca icio kuma treasury guikurwo nginya kiandari ya hutu ria agirire ri thirikari no ikugwithia kwi thirikari tandu gukua minister na ma PS na ki but kabekorwo ina ruo ne korwo warning tandu andu acio mbeca icio ni kuya maire na kesi ya thiete kwa corruption bunga tukahutukia ki no tandu ina andu a thirikari thiini ri tandu na treasury mount mbeca icio hata na consent hata na implemented the budget makirut at an emergency icio nicio yatuthinia niguo tuwe atiriri gwi kundu tai turahota gukinyira wega kuya action ugakora muthini no urahajukanio nake no thamakira ya mbeca piu no ri mwecimi wari turakuithia Wanjiku murigo na tutiramenya kana iyo point urameki kana ni tukuhota gukinya hau urauga tutikinyite hau ha gukoragwo tuge fight corruption na effectively na efficiently no already Wanjiku ri ni akuithio murigonge na twina thina wa kuona atiriri mbeca ithue twaruta cia magoti na maundu maria mangi mothe ri cithia mihuko ya andu taru reke guhe example mwecimi wa njorie kiuria government wastage tondu hau niho ndirenda twambe tuthie twaririe uhoro wigie wastage thiini wa thirikari twari haha na mwecimi wa CS wa trade mwecimi wa Peter Munya twathie haha thiri ena gikari kinene muno 3000 cc plus twari haha na Mwangi wa Kionjuri wathie haha thiri ena gikari kinene muno 3000 cc plus to matiangi moro ndamenyaga ni matiangi urakinya kana ni Uhuru urakinya ni undu wa convoy ria koragwo nayo andu acio theri Uhuru hindi ria are finance minister ri minister magirire kuhuthagira ngari cia 1800 cc ni tugukinya hau ketombe tuwe thimo Kameme TV hello Ndung'u tukunye Jesu Kristo rocine tukumukumie muno kijana msafi uhoro wa kia mutugu ya mutugu kuna zayo no ka twina thina wa mbeca guku thina wa mbeca ni munene guku Ndung'u niguo na kundu guothe munene ndugamake ndetheria tongoria suno wambiritie na saki ndageithika ndetheria Samia na mweshimiwa ndageithika na nitrakena muno ni bura muratetera muingi nundu twina thina o kwigana na kendo ni thina wa mbere tire Ndung'u njuga atiriri president imbere ya kuongerera 80% inorongerera kana o 16% yo nangirongerere gutingira ari na icio korona arambire kuba mwana ingi mbeca mwana ingi akorona kindu mubuko nigetho na agitunywa ndakamenya no riu aratunya mundu utari mundu de kindu na nuramutunya ungitemania na mundu muthini na kirenda na yako yosemani nake barabara umunyite konge musuna ki ekwenda kuwa president ona mwaba mambunge nimekwenda marori na reti iguru muno nimeze kundu tondu na 80% ino netie kuvituko nayo ubororo wa mande mutwi na thina o kwigana bururi uti na mbeca na tiko hungwire Ndung'u guti mundu araberia wira thaa icio gakura
ona mundu wendia matumbi aratherũkia matumbi ũmũthĩ na akathi kũrara namo me matherũkie tondũ gũtirĩ na mbeca andũ matirĩ na mbeca koguo mangĩrambire kuba mwananchi mbeca nĩgetha macoke mongagĩrĩra 80% gũtirĩ change ĩngĩronekire no rĩu mwananchi ndembia na nĩ mũrongerera mbeca rĩu tũkinyĩrĩrĩtue na njĩra ciothe Ndung'u ngwĩre ũbũrũri wa mangwĩre thĩinĩ wa kengũbe story ya gĩcũgũ kĩa mũtũgũ ĩria no tũrĩ mbeca icio na marauga kama koveteri mbia ici itirateithia gĩcũgũ tondũ tiũgũtuĩka ũndũ tũrĩ twekĩrwa tũtũragwo mbura mĩrigo ya moi kwabanaga barabara ikĩrĩ ciathondekwa gũtirĩ thitima taũni gũtirĩ bandũ bea thitima kinya mĩciĩ ĩtirĩ na thitima rĩu tinde ũkĩbenũra Ndung'u kwĩna thĩna mũrũga memetũre. Thank you mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa thimũ yako geithia mũno andũ akia mũtũgũ. Shukran sana. Haya tuwe thimũ ĩngĩ. Kama TV hello. Edi ũcio. Ũhoro waku Mũnyere? Gũtirĩ na ũru mwana wa Thika. Thank you mũno nĩ gwĩtũhũrĩra thimũ. Ndũngeithĩrie madam Chani hau. Ndagaithĩka mũno Mũnyere. Na mheshimiwa hau. Wagoji. Na mheshimiwa ngeithĩrie mheshimiwa. Ndagaithĩka. Na mũteteri witũ nĩ nyonaga nĩ mũteteri witũ mũno hau. Thank you. Rĩu rĩ nĩ kĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ Ndung'u rĩ. Niĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ. Hena kĩndũ kĩmwe nĩingĩũria. Ndung'u he bata ũrĩkũ wa gũtuĩka nĩ tũkuongerera kĩndũ kĩmwe tuone atĩ nĩ ta kĩndũ ta maguta tũrongerera 90%. Niĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ na nĩguo ngũria mheshimiwa hau. Na arĩkorwo o kĩndũ kĩrongereirwo na ciringi na tũtingĩra feel. O kĩndũ gĩtuĩke kĩongererwo na ciringi tondũ Ndung'u ndũkũfeel mũno no handũ ha gũtuĩka atĩ kũhutia kĩndũ kĩrĩa kĩreka atĩ mũno kĩndũ kĩrĩa kĩrahũthĩka mũno. Na korwo nĩguo marekire ona percentage yothe maraiga tũngĩronire nyingĩ gũkĩrona icio irongereirwo thĩinĩ wa maguta na kĩndũ ta kĩrĩa ta internet. Kana mahingũre pay bill tũikie mbeca. Kana mahingũre pay bill tũgĩikie mũndũ mbio tondũ mũtumia ũrĩa araigaga ũrĩa wa Gatũndũ. Ni hapo sasa. Thank you mũno Mũnyere nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Gĩa na mũthenya mwega. Tuwe thimũ ĩngĩ. Ũhoro waku? Alo Ndung'u. Abohoria TV yaku kamwĩra twaranĩirie. Ngagũtambũra mũno ngetwo MCA mũciĩ. Horia TV. Nĩ ndahoria rĩu. Thank you very much. Ũhoro waku? Ngagĩra mũno makĩria. Kĩeni nĩ kwega? Kĩeni nĩ kwega mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Ndung'u ĩ. Na tũrakũnyita kĩria rĩu nyendete kuga atĩrĩ Ndung'u. Ngeithĩria mũmbunge mũtambũre hau mũndũ gwĩtwo Ngũnji hau ĩ. Ndageithĩka. Na mũndũ ũcio aratũtetera hau mũno makĩria. Gwĩtwo Zak. Niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ Ndung'u. Tutienda kuigua ũhoro wa 80% twenda kuigua ũhoro wa 0. Tondũ ira wa ma nĩ atĩ Wanjikũ nĩ thuraku anga nĩ agĩire magego. Na nĩ tũrona biũ tigĩro tũrĩa tindĩke piũ nĩ mũtindĩke piũ. Rĩu nĩ kwehutio nĩ kũrengwo na CDF yo kana indo ingĩ ciothe nĩ ciehutio. Wanjikũ reke akorwo na 0 maguta nĩ matũtindĩkĩte biũ mũndũ gwĩtwo Ndung'u witũ. Na kũroneka atĩ thuraku ĩkinya 2022 rĩ reke ngwĩre ũira wa ma nĩ atĩ andũ na nĩ makanoga ũhoro ũcio wa kũranga tumĩre tũrokage hau barabara kana tũrokage ũtukũ twarĩte raini rĩ. Kũroneka ndeto ĩyo nĩ ĩkinya nĩ nogetie andũ. Rĩu nĩ matũrore okorwo nĩ marĩ na bata na ithuĩ nĩ mehutie maũndũ macio mothe mamegiĩ mambe matũhutithie twambe tũkorwo atĩ twĩna VAT ya 0. Kabisa Ndung'u witũ twĩ hamwe mũno makĩria. Thengiũ mũno akũndũ gwĩtwo Kĩeni harĩa Chaka. Nĩ thengiũ mũno mũcigeithia mũno andũ a Kĩeni na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtũhũrĩra thimũ. Haya ketue thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV hello. Hello. Kamau. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũruo na hanini tũgana nĩ mũtũrĩre ũgĩte goro. Nĩ ndamũgeithia mũno. Tũkagaithĩka mũno. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ. Twĩna thĩna mũno niĩ hakwa ngĩona ũrĩa ndĩroria. Kĩũria kĩmwe tu tũgĩrĩtwo tũge mwana. Atĩ rĩu tũkũhota kũruta wĩra. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ. Reke twathana mĩaka yake ya ũkũrũ. Na biacara ndarĩ mbeca komba Kenya. Nyende mu biacara. Na nĩ twaruta wĩra mũingĩ mũno ihinda rĩake. Na gũtirĩ bengi ĩtarauma gabara gũka gũtũria tuoe mbeca. Rĩu tũraria na igithie ta ngiri ingĩhombia. Tondũ tũmwana tũkombire mbia mĩena yothe. Wathiĩ barabara gũkũ thigari itirĩ igĩtwĩtia mbia. Rĩu ngakarigithia atĩrĩrĩ tondũ nginya ona driving license no kũrĩha tũrĩhaga rĩ.
na ndiyo turare hakina license no hakirire ya ngari ndio ukiona mathina maya turigire mathina maingi muno muno riu kiria turoge ni atiriri mathie manyumba maya makitwo gukuma marayu maigana taki matirehagwo magoti niki kiratuma magicoke ngiye turute mbia na tutire ni matuharirie Aya, kiuria kiega muno na ni thengio muno kama uri undu wa thimu yaku kuma buruburu ikaro hau mitambo-ini tuthie na mbere na tafarira. Thengio muno. Shukran sana. Twararirie uhoro wigie ibire mendekithia maya ma mutongoria wa bururi na ndirenda twariririe uhoro wigie maundu meri. Wa mbere ni size ya katiba itu, size ya thirikari uria ikoragwo igana, the government size. No undu wa keri wastage thiini wa thirikari oroyo na ndagweta makari maria marahuthirwo haha tugukinyoro hau reke tuthome message ya kagenyi wa mare kuma kuria mwena wa Sharagita akauga atiriri o ta uria ndoire njugite gutire hindi atongoria aitu mangirugama na ithue tondu thirikari yaragia kimwe so ucio ni uhoro muthiru Wanjiku ni abange o gatene turiho igoti. That one has given up. Penina Muthoni kuma Ndugamano akauga nie hakwa nguona gacunji ga 3 harĩ igana ka ambunge ni megutetera Wanjiku 97% mekurugama na riendekithia ria president tumetereire muno tunawalola sana. Bruno akauga ambunge aingi ni maikirio muhuko ni thirikari nigetha mahetukio watho uyu wa 8%. Ni barendirie Wanjiku uria wa mathurire no hakwa ndimere onao o uguo maratuhinyiririe maririkane no maritubatara na ithue tumerigithie. James Ngugi nake akauga ndiyo kana muthu ni mura notice ati message iria irandikwo message ndaya muno andu mena matukoya maingi muno. James Ngugi akauga tutire na mwihoko kindu kiria kina bata riu ni tururungane tuoe mathigi turege kuruta magoti nginyagia aria mararia mbeca cia muingi manyitwo no tigutuongerera magoti halafu magacoka makaria marutage matatha nake Wanjiku no kuhinja hiyo tumekata kata. Option ya Mukenya haha ni iriku. Kimathi Davis akauga ambunge maroneka ta mena guoya wa gutetera Wanjiku. Kimathi thuraku wira wao no wathirire. Gathua Skylink kuria Olkala nake akauga ambunge ni marora Wanjiku na njira ciothe uria araherithika na matana hitukia bili ya president maruthiririe rucio rwitu. Gerard Njogo nake akauga ambunge mari kigerio-ini magwe kana mahituke na iguru riao. Wanjiku etereire kuona thutha wa thuraku guitiririo maguta meta yari kuhura kibiriti cihie mere tumaigereire kabiro tumone igoti ria tuikire Wanjiku uria uheagwo kamucara ka 10,000 no go karengagwo magoti mothe kae mutaritha. Haya kuria mwena wa Twitter DJ Mark Japeza akauga haria tukinyite hatire undu tungika riu wega ni gwitikira turihe o riu tondu twaga kwibanga rucio rwitu ni rukarituha kuri riu na mburu mundu ugwitwo Mwathi athire ku Mwathi thabari ni agucoka ndukamake. 21182 wa Ben Marafaki Moco akauga he kibao ta iria cia direction donire kiandikitwo kibao ta iria cia direction kiandikitwo tough life ahead. Gwicia ni ngatheti ya Daily Nation kana ni ngatheti ya ni The Star ina headline ya githemba kiu yugite tough times ahead. Ni ngatheti ya People Daily. People Daily yugite atiriri tough times ahead. Nataka kibao kiria gya kuonania direction. Mheshimiwa he hindi Uhuru ari finance minister na agioka na kindu twetaga austerity measures. Austerity measures akiuga ngari ciri hothagirwo 1800cc. By the way atuika president akiuga kuma we deputy wake na head all the apparatus nimekugia na 20% pay cut. Tugicoka tugioka bunge tukiuga ni turi save ciringi bilioni 8 o mwaka tungimurenga mishara. Maundu macio mothe ri mathire ku nigetha tukinya handu ha kuigirira Wanjiku muri atiriri tauni ni umuthe de completely against na ni ndire bata wa guthurwo rucuka njae guthurwo undu wa ndina gono wa kuhe andu horo wa ma. Yes. The truth. Yes please. And the truth will let me free. Mundu otu eteire muno ni Uhuru ni ndu wake
akemwe maternity free agire kweheria ararehe secondary free agire kweheria secondary school yo aramuhe mabuku free agire kweheria aramuhe uhoro wa gwikira thitima agire kweheria tandu Wanjiku ndarona oguo arona haha no ndatara benefit ile Uhuru amahete arona Uhuru in a different way for one thing ati no wayo maitaiga na rimwe no ndumwe tugwo wiki ire ustiki naguo ukugete undu mwega muno mundu wa kibikibi agikinyirwo atia gitugo kugete ha nigetha turute igoti andu aingi agikinyirwo na kuongerwa maguta ugumongereirwo tandu nginya muthini nginya una yakinywo mbeca iriku no nguria atiriri mbeca icio nenda njokera ringi Uhuru aroyaga atware gwake Mheshimiwa no awathikiririe kindu kimwe ithuĩ tuthondekete maundu mwathũkĩtie andu kila kindu kauga ni buri maternity nursery primary secondary wakinya university tuheo runi I think we have gone too much taro no ngiuria ri muciari wira wake ukiri uriku what are you participating o muciara aciara akanengera thirikari no twagire kurariri tandu hano makatoro Wanjiku kindu kiama anyite kana ndage kunyita uhoro wa gwiciria maundu maria mekitwo ni thirikari ndaramona ugeciria umuthi thitima iria thirikari ino ya Uhuru connected na iria ciari go mbere tubere kundu gutai kuonekana ugeciria rami iria ithondeketwo no ithuĩ tũgĩkorega gũtirĩ no niĩ nĩ njũĩ ati rami ithondeketwo tũreheirwo nĩ deputy president mũcimo nĩ maĩ naguo Rwanda president wa bũrũri ũmwe tũikore kũgatana ũrĩkũ rĩ akiruta report yake ya gũkena mũno atĩ nĩmba proposete gũthondeka rami kwake 80 kilometers akahũrĩrwo hĩ it was a big issue my God if you can see what we have done in this country kenya tureka ni growth very fast Mheshimiwa ngurenge meario please na ujohere tu no uria nie ndiroria ni atiriri na nie iyo ni discussion ira ndirira tukorwo twi nayo ndigwiciria Wanjiku ni araga ku appreciate maundu maria arona magekwo no ona mundu akionaga ona ugitwaragwo thukuru njega ugitwaraga mucie mwana waku thukuru njega no nginya umenye kana ni aririaga tondu ona tugithondekagirwo mabarabara ri no nginya tumenye atiriri kana Wanjiku ri ena mbeca muhuko cia kugera barabara-ini iyo iri ithondeketwo riu nie no ria ndoria ni atiriri haria kamwire tukinyite kuongerera maguta 8% iyo ri ndamba ndoria atiriri government wastage iria tuturite twaririirio horo wayo tondu twaritio horo wa machania na zaka na gwiciria ni mugwitikirana na ni ri he mbeca nyingi muno cihuthagirwo na njira iria tagiriire thiini wa thirikari na ndamba kuria atiriri austerity measures iria mutongoria wa bururi Uhuru ambiriirie finance minister atuika president gwacokire gugithia atia na inyuĩ mũrega kuria maciuria icio ni icio ni ngari na ndirareka ni cira wa muru wa mwega njiraga ta wa muru uria kwagiriire I'm saying it is not 100% maundu mothe ni mega are you getting that tarona measures cia twekera riu ri actually in the measures cia kunyitera for now tomorrow we can change this thing no Wanjiku akorwo na kindu gia kuria haria ri rihere iyo mbeca icio ndakugwetera maternity nursery primary kigeranio mabuku ndehere iyo mbeca icio nginya kwa tuta muko wake nihere irio nitucire cira wa muru wa mwega ta wa muru nigetha tubalance riri ihenya ria president ena ria guteithia bũrũri na gukaria bũrũri ũyũ ri ni con president I will say kwaje UCDF ya mbunge mayane gana ri do you know president tuna cira igoti-ini uria county government ya ikiuga uhoro wa development ya macukuru ri yagire gucokwe county government tuna cira Uhuru ni wacenjirie ona cira ugiciragwo riu nigetha yendere tandu akorwo kwi mbeca cionekanaga ground ni cia CDF na ingena tumesha na riri ni ndikora kwari horo wa mbunge ari angi ni njuke thimo gwakwa bahati maundu maria njikite na thirikari ino ya Uhuru it is something unbelievable maundu maria ni njikite ciana last time gwakwa iria ndirathomithirie certificate diploma driving license 5,000 ni kwari uguo mbere ti mbeca ciakwa ni mbeca cia ki mbeca cia Uhuru thitima gwakwa njikirite I'm reading na ni guthii gwitia gwa thirikari ngekate 290 constituency ni ndongoretie gwikira thitima it depend also you are mheshimiwa ucio rakuhenia akaga gukuhe horo wa ma that is the person you should sack Chania ne tudirete na reka twari horo wa size ya thirikari kamwira tukinyete horo wa kuria mbeca ici ingi cikuma size ino ya thirikari na ni wenga wega muno mheshimiwa wauga ati maundu maya ni stop gap measure yes
no tutura atwikaga firefighting ugire management BOT management by management by crisis in the MBC uguo niguo tukoragwo tuhana guku tari guo twikaga hindi ciothe twikaga undu nigetha tukorwo tugika firefighting hindi ciothe thirikari ĩtuĩkĩte nĩ firefighter thirikari yatuĩkire firefighter na ndatĩka ĩteng'eraga gũthikana no ĩrakia mwaki handũ ha prevent maũndũ rĩu ngwĩciria ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa ukat costs nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrituĩka revisited mũheshimiwa tondu ona ria president we mwenyewe na no yandĩtie ũhoro wa ukat costs ona ria onake ona ria arathi handũ nĩ tuonaga akoragwo umĩtwo thutha nĩ wĩingĩ wa hathara hiana atia wanyita tiga president ye oika ndirathomire handũ ndona nginya ambunge kwĩna ambunge mena bodyguard terĩ atatu acio kisheria ri ũgũcokeria gutiri mundu wagĩrĩirwo kũrũa na bodyguard cia mũthemba ta ũcio acio ri nĩguo twauga nĩ corruption nĩ ũkora na nĩ hũthĩra ũhoro-inĩ wote wa corruption ũgacoka ũgakora hena mũmbunge ena ngari ta woman reps mena ngari igĩrĩ ngari igĩrĩ ũrahũthĩra at the same time is it possible na nyo maguta insurance ona icio milioni mũgwanja hetwo pa constituency rĩ wekera cost ya maguta ngari icio na kĩrĩ then na my insurance I agree with you tugacoka no maũndũ macio mothe koguo haha rĩ Uhuru ona tũkĩendaga kũmũteithia ũhoro wĩgiĩ corruption it is solely on him Wanjikũ hara hangi hararehe thĩna wake wa gwĩtĩkania na ithuĩ tukiuga ũhoro wa kĩna kĩa free nĩ tondũ corruption it is supervisor at the grassroots level ithuĩ tũĩ gĩthomo nĩ kĩa free no Wanjikũ ndũngĩmũiguithia nĩ kĩa free tondũ mbeca ici na services itirakinya thĩ cia free there's a lot of corruption on the ground tau nĩ ngĩaria ũguo mũthĩ njikarĩte thĩ haha ũguo ndĩna issue ya mũtumia ũrathire kũgĩa mwana natharĩ ararĩhio 6,000 mwana wĩikara natharĩ we mwenyewe ararĩhio 16,000 that is 22,000 iyo nĩ constituency ĩrĩkũ nĩ ngĩenda ndĩarie ũhoro wa Kiambu tondũ ndĩ wa Kiambu ũngĩrauga nĩ constituency ĩrĩkũ ndĩtwarie ũhoro wa ma na tũkamenya mũndũ nĩgetha tũkapinda MP ũcio ũcoke rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ Wanjikũ ũcio no etĩkĩre kũigua atĩ 80% nĩ mbeca nini thĩinĩ wa taxi yake tondũ na maternity ya free nake oĩ ararĩ maternity na ararĩha nginya natharĩ na niĩ cana njuga njaragia ũndũ wĩna kĩhoto ona rithiti ndĩ nacio wanyita koguo rĩu corruption ĩrathi kũra ground nĩyo ĩrahĩtĩria Uhuru akĩaria ũhoro wa indo cia free ngwaria haha itegwĩtigĩra last mile ya thitima nĩ ya free tondũ rĩu 1,160 tigĩ free niĩ mwenyewe tũmĩgũnda twakwa kũrĩa Gatũndũ kwa Uhuru nĩ my neighbor by the way niĩ tũmĩgũnda twakwa niĩ ndarĩhire 5,000 na kĩndũ that's the corruption handũ ha 1,000 na 100 rĩkĩ nĩ 60 warĩhire nĩkĩ na niwe nĩ 1,000 na 160 why did you pay ngũcokerio haha na nĩguo mũndũ wothe arĩhire na twarĩ ha bengi ya Cooperative Bank ti mũndũ monegeraga cash ti mũndũ twaheaga cash gugu irathio kũrĩa ti mũndũ twaheaga cash kũracia atĩ tũkũmenya kana Kenya Power mĩgũnda yakwa ĩrĩ ya mũico nĩ ndirerĩkĩirie gwĩkĩra thitima ĩyo ona kureke kĩngĩ na wĩkĩra nginya mita koguo uga atĩrĩrĩ Wanjikũ wa kawaida aĩkorwo nĩ ta canya ndĩ mũkunye rĩ Wanjikũ wa kawaida rĩ ũkũmũiguithia na njĩra ĩrĩkũ before agenda nĩ tuongerere agenda ya mbere haha corruption nĩyo ĩratũhĩtĩria nĩ twetĩkĩra ambunge bodyguard makĩria 2 ngari makĩria 2 last mile ĩtĩrakinyĩra mũndũ na kwagĩrĩire free education ĩtĩrakinyĩra andũ ta rĩu nĩgetha ũingĩre university public university gũtirĩ mwana ararĩhaga thĩ wa 21 njaikua atĩ nĩ ũrarĩ na raithi mũno 21,000 ngoria mũndũ wa gwakwa kĩa ndutu 21,000 ekũruta kũ tũracoka gũthiĩ ningĩ Harambĩ ũrathiĩ Harambĩ na gĩthomo nĩ kĩa bũrĩ nĩkĩ nĩ kwenda gũcokia directly ũtanathia mũthuri ũrĩa maũndũ mau waria rĩ mamwe maingĩ nĩ contrary na actually kone nĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkũnyita wonanie mbeca icio wathire kũrĩha 5,000 rĩ why did you pay when we mũtongoria ũrahũranĩra women rep you should stand on refusing those things because hatiri when wauga wega haha yagĩrĩire
last mile yagereire ngiri imwe igana rimwe ri 60 kwe brokers shutaga wera ucio na ningukuhoya if you paid in the bank yes cooperative bank yes uthikirie kindu kimwe mbeca cia power itirihagwo cooperative bank mbeca cia power irihagwo power direct eto cida ya my sister ha kwanyu ni njui gwe corruption yokire kuo no wega ni I know that kuri mundu wokire kuno gota mbeca ati ngiri ithano nigetha ati mekirwo thitima na ucio agire ukorwe munyite tandu last mile ni ngiri imwe na igana rimwe ya 60 na ciagire kurihwo power ke na ningi my sister ona itiri agwo power direct uria ciekaga ri ngiri imwe na igana rimwe ya 60 mundu agirire gukorwo akiheo kuriha mwaka umwe no rwere unie gumweciwa ni njoi tutigatige nie muhecimiwa gunie ni njoi tacania no ndira ukonia atiri Wanjiku uguo ni oi na Wanjiku ucio niwe turahe 80% na nikio riu Wanjiku thikiriria na nikio riu Wanjiku ena thina wa kuga atiriri ndirero indo ni cia bure niki na ngathi kuongerwa 80% na yeti ti cia bure ukiaria uhoro wa ngiri ithano thiini wa last mile ri tutiraria uhoro wa mundu umwe thiini wa constituency iyo turaria uhoro wa constituency ngima ekuwete andu aria ekuwete chani abotiga wena kugweta no wa mbeca na ni uwe na andu acio ni marathi ututetera kora PG abotiga moshi uhuru akiaria uhoro wa kuigurukia nyamu ino kuma 16% kana tuwe kuongerera kuma no tiguthie 8% tondu ucio niguo uhoro wa ma ino tikurengarengwo ni kuma 0 guthie 8%. Akiuga tuongerere nyamu ino kuma 0 guthie 8% ri araugire thirikari ni nene muno in terms of ni andu igana tukoragwo twina representatives a Wanjiku makoragwo mari andu igana andu aria turathura ihinda riu ni ikinyu ria kuga enough is enough katiba ino nitucenjie tweherie iturwa ici imwe nie ta giturwa kiria kinduraga muno ni gia CAS na kia umanire CAS ndio ona ndire katiba ini ni executive order yo no ya behere ne kamwanya no he undu ngukwira Ndung'u wa mburu ni ukuona ona tungibunja bunge yothe tuge ndu tutire na bunge tungisave ke 42 billion nicio muraheirwo 40 billion tu ndio tofera tunini muno koguo niona ndionaga bunge ta ina rugano na ndiona riu ta CAS icio no tuge na no iga austerity measures cia kweheria kindu giothe ki above 2000 cc ni kiehere na gutire muru hecimi wa giru nuko na bodyguard 20 tari police station ye gwake governor na police station gwake mamuru magirire matiagirire na nigucokeria handu muheshimiwa atwira atiriri niwe Wanjiku he undu arauga uthikiririe muheshimiwa Wanjiku darauga mbeca iroyo itwarwo kwa Uhuru nyumba Wanjiku arauga atiriri mbeca ici ni iratwarwo nyumba kwa andu uguo niguo arauga irathie mihuko ya andu na twire president atiriri o uria oire maguru agithie Kenyatta National Hospital akiona uria kuhana ri ni ikuruke haria River Road arore karamu karia asainaga nako bills ri kaumaga mbeca cigana River Road na coke orie karia arasaidire nako karoimite mbeca cigana hau niho ekumenya atiriri okay karamu gaka ndirasaina nako ni 10 times thogora wa River Road tondu nie ni ndindaga River Road na muheshimiwa ni njui ni uthia bahati na haria kioski-ini ri bairo ya biki ni uria yumaga no iria yendagirio thirikari ri nayo ni uria ikaga te yumaga ta turia murehagirwo bunge handu haha ri corruption ni ituninite na niho Wanjiku aroiga mbeca na ciekirwo VAT ri cigucoka cioyo ithie mucie kwa mundu githe itirakorirwo micie kwa andu kwi mundu ranyitwa milioni 700 ci in terms of dollars tondu thiko ici ni irahithwo na dollar nigetha iricoka iconvertwo thutha-ini uguo mbeca ni irathie micie kwa andu na kiu nikio kina thina na Wanjiku ndaraigona no arihe 30% VAT arauga no arihe so long as ni arona so long as mbeca ri ni iratwarwo kuria ciagirire njoke njire muheshimiwa atiriri kurenga ri anini uhenda iko imwe tandu nie ni ndigitiini ri wira-ini wa twaruta ri na ni wega muno ngura andu mana ukanjira ri ni gugutegera muno na njumbe tandu tau gwakwa ri iyo ndari na andu makiria 300 akibikibi aria mendagia makara 300 na ndakora uguo what I did na niguo njumbe mekwenda gwikari ndetire OCS na deputy wake imaikara ya dikiriria andu a marekate marauga andu aya murametia mbeca mukanyita kibikibi cia nundu wake why are you doing that
munjire tha ici me handu ayo othe neither ni thie mucie kana nyu mwekete muthie mucie murametie mbeca niki uciaje akiuga atiriri aigire ni matire na driving license na igire matire na insurance kimura fine tuiguithanie inyura yari kibi no makakorwo na insurance is a must driving license yo cio muremeire ri andu magana mere ndoire hau magana mere ndia matwa driving license ndirari hana mbeca ciake cia CDF cia thirikari cia Wanjiku iki uguo rauga last mile we urerarihio ni andu ri nie gwakwa broker cio ni njiguite ndaigua ri rutaga ngari yakwa CDF na Kimero ikathiuruka ikiugaga mutikarutio na 10 na mundu gugwetia murengo iki kuri nie are you getting it andu acio magoka koguo the MP should be very active on this issue very active tano we uri tutingerekereria uhuru utera akora president na coka kinya ki ginya mashinani nigetha abotiga kurekerie ciringi okoro ari ona rai waji kuna akatumwira ri why are you paying something ugetua nduwe na ni uwe tano traffic ri ngurie kindu kimwe ri orore umuthi mami unduraga muno niki ate ngari ikirugamio guo ri ka 50 limited ayetia driving license na muruju ndakere hire ngari ginya ure urametia yake arametia to ni hekeretwo ki ka 50 no ikirete niwe Wanjiku wala ye no ikirete beje jiko beje chwa tukona na maitho ukaigwa rugo mundu araheo 40,000 na housing allowance naki na chiringi 50 na wekate corruption. I agree with you, all of you. We must fight. Todo ni MP mwakenega na wa CDF ndikarengwo keke wanagoko gethi ndikwenda kumugweta ritwa riake eigotine ayete milioni 20 Chania comment ya na mburu he handu itekurikitie na ningwenda nigetha Wanjiku anyite haria turorete tha ici bururi nduri na mbeca tondu riri na no aigua mundu wa Kirinyaga akinegena auga gutire na mbeca mutigithi mwire president acokie ESP economic stimulus package kabari hage andu mishara twice a month handu hakumareha muico wa mweri acoke andu aria maruteire thirikari wira ri ni marihwo ma prioritizwo nigetha mbeca icoke circulation ine cihote kuruta wira macoke mathi magakombe nja matige gukomba guku thiini nigetha riri private sector ri ihote guthondeka mawira budget ne jikurukia riu ni mukuigwa mbeca thirikari na mbere kuruta wira itirali seto kuma treasury andu mekwambia kufiru. Chania comment ya muthia ni kwenda kuga tura support president no horo wa gwitikira ati bururi utire na mbeca na no nginya ethe njira ya kuona mbeca cia kurani bururi na maundu maria arenda gwika, but at the same time ni tukumuria undu wigie corruption na mianya na marima mara mbeca cirorira ni agire kuhinga tondu ona muno maingi na ni maratuhihinya na agiko ni supervision kana implementation ya maundu mara ahitukitie ni guikurukio nginya the few kura mbeca ingi cirora tondu county government no yatuikire ta island corruption ya county government ituika si good out national irorwo tondu no mbeca cia thirikari. Ukihana comment yaku ya muthia mwecimu acokia kiuria giki atiriri kuringana nawe ri rucio ri ni kiria mendekithia maya ni makahituka kana ikuona ta abungeria aingi ni makagwithia ni maoni makwa ri na kwaja Wanjiku na ndo bahati manyite ni ndi wa kuhutukia tondu ndira benefit in the constituency koguo ri I know the majority will pass these things. Second ni ndaberia kuona if handshake it's going to work the way they are working now, we can see the benefit of working with the government together. No, they don't have faida yao bere. No, they don't. If they can work together the way it's supposed to be, then we can benefit. Omanya tarere. Omodo ya kwena crisis tutaithia uhuru tugia tarere. Ona kenyo etebere handu hamwe. Ndenda gukwira tarere. Mundu wa ODM korwo muthi emwe no riari. Credit ile agia kuwa. Nene muno makiria. But now, emwe no twakua credit kana thina. Tuli okay. Tuli hamwe, and that's how the country should go. Uraigira andu atiriri ni mafumiria mbeca ni kwambia guikuruka cia thirikari ni kwambia kuruta utilizetwo na mbeca thirikari irizaga kuringana urere kate irarogota metikire let's be patient bururi ni uguka wega tondu tutigetha mabururi uyu no makatwarie wega no tukorwo twi andu honest na mbunge mukorwo muri andu honest tigai kutuka populist nigetha mucagurwo rucio he andu horo wa ma
ucagurwo kana wage gucagurwo no urari horo wake uhoro wa thank you mheshimiwa shukran no geithie muno andu a bahati tumendete muno ogokari nikeni tukubanga na twikiriko by the way na ririkana thank you niko ndirikania Chania shukran sana ugeithie muno andu athika andu agikuyu mageithie muno Zak thank you muno ndacokia ngatho ni undu wa kuroka ni weka wega no ahe andu mwihoko wauga andu meterere maundu ni meguka wega mbeca ni iguikuruka no tugutonga ona maguta magĩa goro